Mwene kandarathi uria wakaga barabara ya kuma Nyambari Apartments kumira Githunguri ambũrire hema yake itũra-inĩ rĩrĩ na gũtiganĩria barabara ĩno ĩtarĩkĩte gũkũ agĩtiga ihoba cia tĩri na mĩtaro mĩriku kũndũ gũtiganĩte barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũritũhĩtie mĩhang'o ya ũkui matũra-inĩ maya. Andũ a Githunguri nĩ marekĩrirwo narĩ gacere ka mau hau nĩ tũroka na rami no rĩu kũnyitithania area ya mau na gũkũ Afrand nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno tuonete. Ngĩrĩtwo no marori tuonire makuo nĩ marĩa mangĩ makĩeherera no matigire menja mwena na mwena nĩ iria mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ gũkũ Forest magĩtũtigĩra barabara gatagatĩ atĩ ona tũtingĩhota kũhĩtũka na ngari igĩrĩ kũmwe na nĩ mũtitũ-inĩ mũndũ ta niĩ ndĩ mũtumia ndakwama kũgũa na ndingĩona mũndũ wa kũndeithia. Rĩrĩa kwara gũkoretwo arĩ mĩnyamarĩko harĩ aikari na rĩu kwĩna mbura, mĩthiĩre na ũkui wa mĩrigo ĩkaritũha na ahũthĩri a barabara ĩno magakaya mateithio. Twina bara ingĩ cigũkũ Gĩtithia, escarpment na bara cikũu Karia-inĩ na haha kũu ndũngĩkinya. Thaa ici andũ a kũu marĩ matarĩ iratũ tondũ matingĩkĩra iratũ nĩ ũndũ wa maĩ na ndoro. Ona ngari rĩ ina cuma gũtinda cigĩtuĩka. Atumia nĩ maratindĩka ngari no ona mũndũ arakorwo hana rĩu ona mũndũ hwaĩ-inĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo inũkĩtie. Tondũ nginya iratũ mũndũ ndarĩ. Na twina MP na gavana na twĩ mwaka wa gĩthurano nĩ marenda matũthure. Gĩtũmi kĩa mwene kandarathi ũyũ gũthama gĩtirĩ gĩatarĩrio na ũguo kwa ihinda mũingĩ ũkoretwo ũkĩherithĩka o metereire acokererie nĩguo athiĩ na mbere na wĩra wake, no makaritũhĩrwo makĩria ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rĩu marũrũngane nĩguo ikaya rĩao rĩiguo. Onokorwo ina marima nĩ tũrutaga wĩra wega no rĩrĩa kwaira nĩ thĩna. Kuma haha nyumĩra haha rũcinĩ thaa 1:30 nĩ hĩndĩ ndĩracoka kuma rũcinĩ athiĩ ndĩrathiĩ tiribu ĩngĩ rĩu. Marĩ na guoya wa atĩ wona mbura ya kĩmera kĩa njahĩ yaringa maya kũritũhĩrwo makĩria na magetha marĩa mendagia nja ya itũra rĩao mathũkire mĩgũnda kuona gũtirĩ ngari ĩtĩkagĩra kũingĩra magĩtigĩra gũkwama. Iria rĩa tũrakama rĩtiraumĩra, mboga irathũkĩra mũgũnda, ndania irathũkĩra mũgũnda. Rĩu ithuĩ tũrahoya thirikari mũno menyere gũtũteithia. Tarĩu mũmemba wakwa ira nĩ araunirwo kũgũrũ harĩa nĩ rori akuĩte nyeni agĩthiĩ Nyambari aragũtha tĩri o hanini ũrahutio nĩ kĩro na he rori ĩrokaga araingĩrire rungu rwa rori araunwo kũgũrũ. Ithuĩ twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa bara na no tũhoya atongoria aitũ matũteithĩrĩrie biũ bara ĩno tũtigĩrĩre nĩ yakwo tondũ nĩ matwĩna thĩna mũingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyambari rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.